Ya good. Bwana asifiwe. Jitagwo Aris na ndi muhonoku. No YouTube jitagwo Aris Wanjiru official. Mundu ndakavuga ni muhonoku. Tondu heta no andu akuhonoka maraga gwika atia. Kumera. Witu wi muhonoku. Muhurira irohiru wega. Mundu murathime Jogo Ayubu. Mundu murathime ni murathime muhurira irohiru wega. Mburu wa base. Ucietagwo mburu wa base. Mutira muhurira rohiru. Njĩtagwo the teacher Mwangi wa keyboard. Njĩtĩkĩria hutie chorus nĩ ndikwenda harĩa ha DJ hutĩrio keyboard tondũ nĩ ũngĩhũraga na nĩ andũ arĩa mendete ũguo. Nipe G sharp kidogo. G sharp o hanini karagu njuge gĩcoka-inĩ kĩa Ngai. G sharp. Ngai wana wa mũndori kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Twende drum set. Drum set kidogo. Nehorie. Ngai wana wa mũndori kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Gĩkinyo kĩkoragwo ũnjĩthĩrĩire. Gũkorwo kũgotana rĩkia kũigua ihoya rĩakwa. Gũkoragwo njitĩte macokio na guoko waku. Gĩcoka-inĩ gĩaku ngakĩona kũrũĩrĩrwo. Ithagu-inĩ rĩaku ngakĩona kwĩgirĩtagia. Ngũrokumia we ngũndoraga ta kĩuma kĩa ritho. O mũthenya ngũrokoragie ndĩna rwĩmbo rwerũ. Asante. Wow, tumuhurira rohiru wega. Iyo no gaitagwo G sharp. Duke. Mwathani arogocwo mwena na mwena njĩtagwo Tony MC wa Kiambu aka Mũkũrinũ. Iyo nĩkwendagwo kĩũndũ tue. Mwathani agocwo njĩtagwo Mĩrũ wa Hece Ndũgũ. Muhurira irohiru wega. Mwathani agocwo muthekania wĩ gatũ na Sara na ndĩ mũini. Kwanja nĩ mũthekania rĩngĩ. Gatũ we ũtamũĩ nĩ harĩa ũtarĩ gatũ. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Karo Mwaura. Wow, mũtihurire Karo Mwaura rohiru wega. Njĩtagwo Esther Wangari. Mwathani Ngai arogocwo njĩtagwo Jerry King. Wow. Bwana asifiwe. Steve Mwas Kenya angeheo rĩngĩ akũrinũ kwaya. Mwathani agocwo njĩtagwo Ann Kĩnyũngũ na tokũina tu nyendagia ngari. Awa. Ciĩtagwo Lanes. Atĩ niĩ ndihana o waini tokũina tu. Endagia kĩ? We are solid. Mwathani agocwo njĩtagwo Sally Mwangi na nĩo tokũina tu ndĩ mũrugi njorua. Ũkũrĩa? Mwathani agocwo njĩtagwo Jilfin Ann Wambui na ndĩ mũhonoku ngoragwo kanitha-inĩ wa Kamũtĩ-inĩ kũrĩa na harĩa kĩanda chini ya mafuta ya priesthood. Wewe unataka nginya kũmũtarĩria harĩa kanitha ũkĩ? Harĩa. Haro, Bwana Yesu asifiwe. Tagwo Charity Waroino, CAC Christ Assembly. Na ndiki. Alafu ndĩ mũbangi wa magongona twĩna mũthuri ũyũ gwĩtwo Brandon. Twakĩheagwo wĩra. Thank you very much. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Kama unaniona wave at me. Naitwa Faith Mukiri, nimeimba wimbo inaitwa True Love of Christ kwa hapo YouTube. Ni rwa gĩthũngũ? Yeah. Oh, True Love of? Okay. Aroria kai wendo wa mawathire ku. Bwana asifiwe. Mufea Paul. Ate. Aime. Relax. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na niĩ ndĩ wa kũrĩa Kamũtĩ-inĩ ndorete gũtuo. Aya
igua mauga true love of Christ ahutie etiguo true love Okay. Okay, nenda. Hakuna kitu juacho wewe kuhusu mapenzi kama hutapata kulionja pendo tamu la Yesu. Mapenzi ya dunia yanachosha hata yanaudhi. Leo kupendwa, kesho kusalitiwa ndiyo mti. Oh, nakimbilia kwake Yesu, ye hajui kusaliti. Usaliti wa dunia umeuchosha moyo wangu. Yesu wangu nihurumie, wewe unipe tu true love. True love is the cover of Atondo ngoro iria ndihandie ciũkaga o kwa Ngai. Mwanake ũrĩa watũtihĩirie no. Ũmenya nĩ atwĩkire ũũru. Atondo ndikũmena. Ndikũmena tondũ ngoro iria thutha ngĩku nĩwe tũrehagĩra. Nĩ twakwĩhokera ĩno. Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Ndio Julius wa Kigosho, a proud priesthood Kamutini product. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ama nitwa njĩtagwo Irũngũ Dennis kuma priesthood Kamutini na CEO Timiza Lands Limited. Asante. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nina ndinde mwana wa kigongona giki, our overseer ni my dad. Tutikimore makofi mega. We are happy for you, Dad. Na nitwiririirie ona ithuĩ ũtũtue ngoigua hata ingĩũka ngũgeithie hĩndĩ ĩrĩa ũgũpikĩte ngahe hinya ũcio gĩcibaũ kĩmwe no nĩ njũĩ no ngũkĩũgaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩ mũini na ngoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ ngoragwo na mũtumia Karango. Tũtiĩrĩgaine kuma ahikanie mũndũ wa Ngai no nyende atũgeithie my wife. Salimia watu hivyo. Mtikimore makofi mega. Asante. Koguo nĩ ũgũtũma ũkwendaga menya nĩ ũrĩ na mũtumia. Ndaigua auga nĩ ngoragwo na mũtumia Karango. Na agĩcoka arĩkia njĩra atĩ mũrata Ngai nĩ okaga. Okay, weke rũgama we Ngai okĩire. Rũgama tũkũ appreciate. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. By the way, tiga wĩragwo hi inbox ũkauga gĩkĩ no kĩmũkora ta kĩrĩa kĩngĩ. We nĩwe tũngĩarũgamia. Kuma mũthĩ oya ikinya rĩa wĩtĩkio werwo hi ũkamwĩra hi tu darling. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Shiko Alice. Ndĩ mũyuthi wa kĩgongona gĩkĩ. Na nĩ niĩ nyinĩte njaũra icio kĩrĩa mũrarega. Na tondũ nĩ mũyuthi. Ona ithuĩ twahoya ihingo ihingũke. Thank you so much. Koguo na gĩtĩo kĩnene DJ. Ũtanatwĩkĩrĩra ũka Brandon o ndagĩka ĩmwe githĩ mũndũ eka wega ithe ti wega akĩragwo nĩ eka wega. Wĩra ũyũ wothe ũguo mũrona gũkũ gũthakarĩte. Mũndũ ũrĩa ũtũbangĩire igongona rĩrĩ rĩgathakara ũũ nĩ mwanake ũyũ ũtarĩ na mũtumia. Mamũhũrĩre irũhĩ rwega. Na githĩ ndekĩte wega. Na nĩkwenda kuga atĩrĩrĩ. Na nĩ mũyuthi wa Kamũtĩ-inĩ still. Nĩ Mũgideoni wa Kamũtĩ-inĩ. No nĩkwenda kuga ũũ. Ithuĩ tũraugire tuona mũndũ witũ agĩka wega. Nĩ tũrĩmũhũragĩra rũhĩ. Tondũ nĩ tũramenya atĩ na ithuĩ rũciũ nĩ ithuĩ tũka-appreciate. Kana itiguo mũtikĩhũrĩre Brandon rũhĩ rwega. Ũguo ngona o rĩothe inene kana inini mwĩte nĩ agũkĩra na Ngai witũ aromũrathima. Koguo na gĩtĩo kĩnene. Haya ndogo. Na gĩtĩo kĩnene DJ ũgũtũhutĩria o ainia cia tatu nĩgetha tũcokie gĩthomo mwena ũyũ na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Twende DJ. Na inyuĩ rĩu rĩ. Na inyuĩ ithuĩ mũtuga tũine. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mũgeithie tu. Mwĩre rũgama tũine. Mabeni mũkĩre. DJ apotige. Rũgamai.
Ndeta nyona kana hana mundu tarugamite. Ni mwaruga ba. Oya guko iguru guyo binogore hanini binogore DJ twende DJ. Nenda boy guko kwa kuna iguru guo. Oya guko iguru guo. Niwe kwenda. Unere vaita. Wapi kelele ya shirwa? Oya kwa igorogua.
konina kaitweka mundeithia matana kinya haria ndi kaitweka mundeithia nowe tunjumbireirie na ngaguthura mwihoko na tondu ndugumagwo kaitweka mundeithia